tu ogone ranyona. Wow, my Lord Bishop and Reverend Joy, karibuni sana. When you are away, turari o guku. Ari rathiete wiro nigo turarutaga. Nigo thaka. No na turageria. Congratulations Job Barracks na mwite Jota. Dika ni job na taya. Ari twaru ndirarienda muno tondu taya ndinyendagia maguru kogo taya. Ndiragwa ta hayundo haroka. Ndikiragwa kaingĩ ngĩgwĩta taya tondu ni na maguru twindugu. Koguo we congratulate you na one wira mwega murutite na karibu sana bypass. Leo ni ukumenya wira biashara riu na biashara ni njega endaga hard work na so far so good. Koguo we hold your hands na ni tukunyitanira wira uyu na ndiramenya ta riu amutumia wakwa ona mukuru uguo gwiciria umuthi agurite indo kiondo kigima haha aya niguo ndarora sales cio muthi ndona taga komika na twendi cieko riu koguo no njira gutubora ona yo ni ajiri umuthi. Koguo asante sana na tukunyitirira na tunashukuru sana no ndigirite no ndirecia gutire na cia thuri. Koguo ni ciekuo ciekuo kwina nginya anti aging leo iratuma ndugakure icio rundi rakua kiondo kigima. Koguo ni tugu support, so karibuni sana na tunashukuru sana and congratulations again. Asante. Bwana asifiwe. Muriaga our Bishop Reverend Joy, our pastors na Ndungu na Shi. Muriaga hamaritwa makwa njitagwo Elijah Kamau Njoroge bypass. Ona ndiri mugeni tondu factory yakwa iha kianda ha Uhuru andu etagwo Viken 30 Industrial Park. Karibu sana wa Bishop. Misiria naona kuma wathie tutikugwithiti mawira turahingura na Ndungu bado ni atuika kionereria kiega ati ha kungikua guku no uthie guku na gwike atia na maundu mathio wega. Uguo Ndungu turi akenu niwe na makiria muno gukorwo ati area no ya bypass ringi kwina mawira mangi the same no hindi ria tukuigua one of us okite guku bypass ni tukenaga muno tondu hindi ria gutumana ni ukuga ni ugutuma mundu kamwira hari hang'ani ongegerera ho ona okorwo tari na kindu hure thimu ni tugwika ati tugukira hau tukirihaga. Uguo turi akenu Ndungu ni wira uyu mwega murutite mwena Shi na ithuĩ ta andu a bypass na tukumunyitirira na ni turigeragia kwirira andu aria marahutuka irie no tukamerira ungegerera hana ha Ndungu ha Shi kana wage gukora Ndungu ukore Shi kana ng'ani wakinya hau ni uteithikite na Ngai amuteithie muhingure ingi nyingi to guku muhingure Utawara muhingure na guku Kiambu ona Nyeri muhingure na kuria kungi muhingure. Ngai wa moyo wa murathima. Haya tuwapigie makofi. Aya mutimahorera makofi mega. Thank you very much utongoria wa kanitha na thank you very much. Now nigwenda na gitio kinene tondu ndire na maguta maiganu magwika uguo riu hau hangi harathie. Nigwenda kuria na gitio tondu ndirona ndarora uguo ndirona atungatiri. I can see some ministers me kundu guku uguo. Nigwenda kuria na gitio all the way from Mremuru jete mutungatiri Kim oke atambure atungatiri and then agiukaga tumuhurei makofi mega agiukaga ni ndaigua investors ya mauma haha uguo manengerwo microphone mamena maundu maingi pio makwaria ndimere kuria JCM TV we got you muguka ku uguo twike advert choke twike program itagwo mundu wikio na Sami Botop. Karibu sana mchungaji. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Indirete ya muno na ni wega tugekagira mohoro Pastor Frank. Muthi uyu kanitha uria wina Bishop umite murimo ni uyu na nitukenete. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo baba askofu tunakukaribisha. Welcome back to the country with Reverend Joy. Na tunamenya ritwa riri ni very prophetic Ndungu. Ugimita Jota World na muthikafu akorwo mavururi manaja
So that's what we prophesy to you. Wera wakwa ni munini muno haha, ndenda gutambura atungatiri aria me haha. Kwa hivyo kwa dakika moja tu wakuje, kama wewe ni mchungaji, hata kama si wa JCM and you're a minister, ukuje tu uweze kutusalimia na mahali unahudumu, alafu tutaweza, ili tuweze kusikia kutoka kwa baba askofu. Kwa hivyo wachungaji, Ruben naona hapo, yes, karibuni, isipokuwa Pastor Frank atakuja wakati mwingine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Naitwa Pastor Ruben, nimetoka Kajiado. Last time tulikuwa pale juu kwa Koi, leo tuko hapa. Naona next time tutakuwa pale. Tukienda hivyo mpaka mkuje Kajiado. Siko sawa hiyo? Leo pia nimekuja na mke wangu, naona anashika mtoto, ndio hiyo hapo, utainua mkono. Huyo ndio mke wangu, nimekuja naye leo, tumetembea. My brother the 001, good job, pongezi, forward never, backward never. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. My Lord Bishop, Reverend Joy, na viongozi wote, chairman, patron, Dongo and she, na arĩa othe mokĩte, mũrĩega. Njĩtagwo Pastor Njoroge na ndarahunjia kũrĩa mwena wa Thika kũndũ gwĩtagwo Makongeni, nĩkuo ngoretwo ndĩ. Ũndũ ũrĩa ngwĩra Dongo nĩ Menashi nĩ kũmera congratulations nĩ tondũ wa wĩra mwega na bypass ĩno kibiashara ĩmwĩtĩkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. God bless you so much. Praise God. Ngeithio nĩ ũndũ wa Mwathani. Hama rĩĩtwa makwa njĩtagwo Njuguna wa Kĩmani na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani makĩria nĩ tondũ wa kũnyenda. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ akenu twĩta arata a Ndung'u nĩ tondũ nĩ tuona ũrĩa Ngai ekaga mũndũ atuĩka mwĩhokeku kũrĩ mũndũ ũngĩ, na to ũguo tu tũkera Ngai nĩ thengio. Niĩ ngoragwo kũrĩa JCM headquarter rungu rwa Bishop Ben na Reverend Joy na kina Pastor Frank, tũratungatĩra kũu Ngai. Karibuni sana bypass, onani ndikĩrĩo njĩra. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. God is good and all the times. Jitagwo Jacinta Mathenge, ndi muhonoku. Jesu ni Mwathani na niĩ ndungataga kũrĩa JCM headquarters rungu rwa my father Bishop Benson Kamau Gathungu na my mom Reverend Joy Benson. What I can just tell Ndung'u ni wega ni tondu wa kugia ritwa ringi, tondu no korwo kuri uri andu angi marakui, no riu ni turi uragio ni Ndung'u uria PA. Ona twauga ni we Ndung'u PA, mauga matikuwi tumwire mwene Jota World iria koragwo haria Kamakis. And I am sure there is somewhere God is taking you. Just place on, stand, higa matu, higura makiroho, higa maitho makimwiri, higura makiroho, and you people, you are going far. Tuwapigia hao wachungaji wote makofi mazuri. Nani dina wira wingi nguruta haha nigwenda gwita Pastor Frank no itana mwita. Ndenda kuga congratulations to Ndung'u na she. This is indeed very good. No nigoretwo ngĩũria Bishop kaĩ tũgĩkũra andũ matahingũraga mabiacara. Niĩ anga ndaingĩra JCM nĩguo tũthiaga magongona ma kũhingũra biacara, kana mũndũ ecemaga ũguo agathiĩ akahingũra wĩra. Koguo ona tũkiuga maũndũ marĩa mangĩ mothe oguo Francis Wakuku auga tũgũkũra kĩroho ona kibiashara. Bwana Yesu asifiwe. Ni maandĩko marĩa ngwenda kũmũthomera Ndung'u, ngwenda gũthoma omaya prophetically. Na nĩ wega Deuteronomy chapter 28 verse 12 Bible irauga atĩrĩrĩ, the Lord will open for you his good treasure house, the heavens, to give you rain in your land, and it is season to bless the work of your hands. Mundu angemenya na CBK handu angeguthukagira karuni ni akenaga, no Ngai arauga we mwenyewe ni akumuhingurira treasure house yake. Kwa mũtikanage na mbura imuragire in your right season. Na so without further ado, ndĩrenda gũkamilisha my good brother and my covenant brother. Karibu sana. Bwana asifiwe. Ngai ni mwega.
na hindi ciothe njika uguo tu ni thengio muno Ngai amurathime na mwike wega. Baba yetu, baba askofu na Reverend Joy, ithu turi andu akenu muno na tondu mwarigiriria andu haha nyambe ndimurie salamu alaikum. Turi akenu muno ni kumuona mwina thayu na Ngai witu amwikite wega akamumenyerera all the way from rira maumire guku bururi-ini wa Kenya 2 weeks ago. Na muthenya wa muthe Ngai akamucokia wega mwina thayu. Ni twagatha Ngai na ni twaigane wega riria tuona ngari ino ikiingira twaigua ngoro citu na cia cenjia mwiri na meciria ma cenjia twamenya Ngai witu ni atwikite wega. Gitu mutia Kenya ni kuona askofu ni mwake na biu. Ngai witu ro murathima na mwikega hurirai baba askofu ri na Ngai witu ri wega ni undu wa kumarehe bururi-ini mena thayu. Ndikwenda gu take a lot of time no ni kwenda gu congratulate my brother Ndungu na mutumia wake Shiro. Ndimwire Ngai witu ni amwikite wega na ngwiciria kuma muthenya wa umuthi ni mukwanjia kuona maundu manene magikika na prophetically uria ngumwira ni ati wira wothe uria muraruta na uria mukwanjiriria Ngai arathime wira wa moko manyu, aurathime na atume othereme na kiria mukuhutania kuma umuthi kimwitikire na biashara imwitikire na muhingure kundu kungi kuingi na tondu muretirwo Jota World kiugo kiria world it is prophetically ginaja wa bururi no mukuhingura nduka. Bwana Yesu asifiwe. Netrona andu makiuma huko Kenya makahingura nduka Dubai cia cosmetic ona nduka cia